Mwene mbũri ici Stephen Muchiri augĩte nyamũ ĩno yahithũkĩire mbũri thutha wa kwenja irima hakuhĩ na kiugũ gĩacio, ũndũ ũrĩa matahotire kũigua kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathandanaga hwaĩ-inĩ wa ira mwena ũcio. Mũthenya wĩyo nĩguo okire nyamũ igĩũka ĩkĩenja ikĩrĩa mbũri, na mũthenya ũcio kwarĩ na mbura yarĩ nene mũno, igĩcoka ĩkiuma gĩkĩrĩa mbũri ciarĩ 10 ciothe, kĩmwe gĩkĩamba gĩkĩrinya, icio ingĩ gĩkĩũraga gĩgĩtiga kũu. Maugĩte maraikara na hau kuona kwĩna ciana nini irathiĩ cukuru, magĩtigĩra ciaya kũhithũkĩrwo nĩ nyamũ ĩno ĩrĩa ĩtoĩkaine. Twĩna wathiwathi tondũ ona tũgĩtwara ciana kĩroko, mũndũ arathi rĩngĩ anyitĩte kabanga tondũ rĩngĩ no amĩone rĩngĩ ikĩenda kũmakia mwana. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na rũhonge rũrĩa rũramataga nyamũ cia gĩthaka, makĩenda kũrĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte, makiuga mbũri ici nĩcio makoretwo makĩrora igũrũ. Rĩu hena ũteithio tũngĩũria thirikari, korwo no ĩtĩkĩre, no ĩtũteithie tondũ mbũri icio nĩ nyingĩ mũno. KWS ĩgeria bũrĩa ĩngĩbota kũgitĩra nyamũ icio nĩgetha itigoke gũtũthũkia tondũ ona ĩkora mwana no ĩmũrĩe. Roho marenda rũhonge rũrũ rũnyite nyamũ ĩno itanacũngĩrĩria hathara nene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ na macicokie kũrĩa ciagĩrĩire gũikara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wambui wa Mwangi.